Itũũra-inĩ rĩa Gĩthũre gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, bamĩrĩ ya Lincoln Njue marĩ meharĩ-inĩ ma macakaya ma mwana wao ũrĩa ũkuire kũraya na mũciĩ athiĩte kũmatha mathomo, na matiũĩ rĩrĩa makamũhurũkia kuona mwĩhoko wao nĩ ũthinĩkanĩte. Kũringana nao, mwana wao athiĩte bũrũri-inĩ wa Amerika kũmatha ũgĩ makĩria thutha wa gũkorwo ahetwo mweke wa mathomo kũhetũkĩra scholarship, ĩndĩ mwĩhoko ũyũ ũgĩcingimana kumana na mũtino wa barabara. After kupita vizuri University of Nairobi, alipata chance ya scholarship kwenda University of Oregon akafanya masters, and then afterwards alipewa another scholarship ya kufanya PhD. Na ndo alikuwa anafanya huko before tupate na habari mbaya eti amepata accident. Nĩokĩte gũkũ December na tũgĩkenanĩra mũno, marĩ na mũrata mũthũngũ, na hingo ĩrĩa macokire tũgĩikara kĩndũ ta wiki igĩrĩ na tũkĩnyitwo nĩ kĩmako kĩingĩ mũno kũigua atĩ nĩ pasi akĩringwo nĩ ngari akĩgua na mũtino wa barabara. Maugĩte kuma na gĩkuũ gĩkĩ mageretie ũrĩa mangĩhota mwĩrĩ wake ũkinye gũkũ bũrũri-inĩ, ĩndĩ nĩ mathirĩirwo nĩ ũhoti kuona marabatara mbeca nyingĩ iria matarĩ. Nĩ tũgeretie maũndũ mothe na tũgacanga mbeca, na mbeca icio itirĩ iregana tondũ tũtirĩ tũrakinya narĩ kuota ya mbeca iria mwĩrĩ ũcio ũrenda nĩgetha ume Amerika. Tumejaribu for now, imekuwa wiki mbili. Tumejaribu tuwezavyo, hii ni wiki ya 3 na bado hatujapata nafasi ya kumleta bado. Maugĩte mwana wao nĩwe ũrarĩ mwĩhoko wao, na rĩu matigĩtwo ngoro cinamĩte amuona tha wa gũcangithia mbeca ciumia 3 gũtirĩ na ũtherio wothe monete. Alikuwa mtu wa maana kwa familia kwa sababu alikuwa amepanga atatusaidia kama familia, especially sisi wenye tuko nyuma yake kwa masomo na kusaidia wazazi mali anaweza, juu pia wazazi wanajaribu kujikimu kimaisha. Ni utuko umwe nitwaburirwe thimu tukirwa na accident, alafu tukiuria tungika atia, riu no ri twanyitire uboro ati mundu umwe no athii tutiabotire kuthi tondu tutiari na passport, no ni twanyitanire namo tukiuga angiri no tubote kuona mundu ai tutethereria kana thirikari tutethererie, no tukene muno kurete mwana witu guku na nigetha tumuthike. Nĩ makaire thirikari kũhetũkĩra ministry ya maũndũ ma nja wa bũrũri kũingĩra na gũteithĩrĩria mwĩrĩ ũcokio gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo maiganĩre. Thirikari na mũndũ wothe wa mwendi wega atũteithie tubote gũcanga kuona mbeca cia gũkua mwĩrĩ ũcio kuma Amerika ũke gũkũ nĩgetha tũhurũkie. Atusaidie kutunga mkono kupata pesa ya kuleta ndugu yetu na tuweze kupanga mazishi yake. Ini ha Kameme TV kuma Gĩthũre gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.